Kurumirira kuongereka kwa urugi na wendia wa njohi njikirire mukana kaunti-ini ya Kirinyaga, maabitha wathani wa matura hamwe na athuri makoretwo magitongoria mihang'o ya kuhukia thuguri ino no na makihuranaga na njohi ino. Maabitha aya maugite mbara ino yaya kwaga maciaro mothe, makiuga kuri na maabitha nene aria maraingirira wira wao na kunyitanira na ene thuguri ino. Twina thiro mora tukora wa njobi cia ibango na mavinda maria twathie kunyita andu aingi mararuta thiritani na iona ukagua kiruta wira ucio wena guoya ni undu maisha maku marakorwo atari-ini. Cyrus Kiruga ni muthuri wa itura kuma Kiandegwa gicigo-ini kia ubunge kia Mwea, na augite maraikia ngono andu aria maratwarithia na mbere thuguri ino na mamaneana kuri maabitha borithi maracoka kurekererio mategukinyio igoti-ini. Aria mokite guku turiendelea tuikarire matuku maingi muno gutena uru ono mwe, lakini wakati irambo andu mambire kunywa njohi maundu mathukire muno tondu maetro njohi ya third generation ile tenjega ile akunina ciana citu. Ithu asama changes na assistant chief witu ona twe hatikaine ni tondu andu ni maratuthuriteni ara mararuga njobi ati tunyitaga njobi na tuthie kindu tubiagwa na thatwara borithi kara mbeca na makarekererio. Koguo magatwira ithu turi akigu no ithu ni twitikirite kurutira mwingi wira uria twathurirwo ni thirikari tondu ni thirikari ituthurite na ni tui na tondu Ngai nake ndendaga kirimo na kiguoya ithu njohi ni tukuhurana nayo nginya ndaika ya muthia. Matetano tamaya kuma kuri munini wa cibũ itura-ini ria Kimuri Julius Waweru Gatere akiuga matigitwo na kimako thutha wao hamwe na maabitha borithi guikia ngono mwendia wa njohi ino hamwe na njohi itari njega, na aracoka kumagaruruka akiuga ni maiya mbeca ciake, makiuga ino ni njira ya kumaguoyohia. Baadaye tukasikia kwamba chief alistakiwa ya kwamba Waweru alistakiwa aliingia kwa duka. Kuna duka yenye imepakana na ile ploti yenye ba kuna msichana anauza pale, ati chief aliingia pale akachukua pesa na hakuna mali aliingia na some forces kana kwina ndu marenjiunga na nigetha mahakikishe wiro turaruta utina succeed wa kweberia njobi iria thuku guku gitu matura-ini. Tariu njara-ini yakwa ni nyitite marua nyandikirwo ni wakiri ya kuga ati tariki 4 mweri wa Januari mwaka uyu ndathire thiini wa nduka imwe iriganitie na kirabu twathiete kunyita njobi na ngiya ciringi 36,000 undu uria ni uta administrator wa thirikari nditekire. Gukinyaniria na riu andu eri ni makuite kumana na unyui wa njohi ino. Riu maabitha aya na ikari moritie minista wa ugitiri Kithure Kindiki kuingirira niguo mone maciaro ma wira wao wa guthara mbeu njithi kuma minyoro-ini ya njohi. Ibango itekunina andu aitu tene ona nikaba mundu akibutirwo bo nawe usebu moyo wa mundu uria ungi. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.